Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, Tũrĩtooragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ndamũgeithia mũno eroreri a Mũrata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno o rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ. Nĩ andathimaga na ciugo ciake njega mũno. Ngiumagara wĩra-inĩ nĩ njiguaga andathimĩte mũno. Na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wambararie moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩre Ngai, Nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩ na umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩ na umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra, ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩ na umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, Mwathani. Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ. Ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgũre mĩgũnda no to mĩgũnda tu, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mwega. We Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene, ndamarathimĩra manyũmba mena thayũ na gĩkeno, ndamarathimĩra indo ciao, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Mũgambo ũyũ nĩguo wathanĩte njarie kĩgongona-inĩ, atĩ to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ĩna umithio, to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ aya mũndũ atekwĩgwatĩra mũgũnda wake, gũtirĩ hĩndĩ andũ aya matekwĩgwatĩra mũndũ ploti ciake. Jehova mũrĩithi wa mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki, thayũ nĩwe ũheanaga indo-inĩ, gĩkeno nĩwe ũheanaga indo-inĩ. Jehova, tũhe thayũ indo-inĩ iria ũtũhete na iria ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Tũhe gĩkeno Ngai, kĩgongona kĩa ma, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndarekereria hinya ũyũ moko-inĩ ma andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka maũndũ manene, njĩtĩkĩtie nĩ ũkwĩgocithia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia na ũgũri, itũũra rĩu nĩ rĩohekete, itũũra rĩu nĩ rĩohetwo, andũ acio nĩ mohetwo, matiendagia kana makagũra, matiamũkagĩra kana makona. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Mwathani, nĩ ndohora indo citũ iria ciohetwo nĩ Caitani, iria ithikĩtwo tũburi-inĩ nĩ ndacithikũria, iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ ago na aragũri nĩ ndaciohora, iria itwarĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtigathiĩ na mbere nĩ ndaciohora. Ndohora ngari citũ iria ciohetwo, ndohora ngari citũ iria ciohetwo na mĩthaiga na ũgo na ũragũri, ndohora ũtonga mũnene witũ ũrĩa wohetwo nĩ ago na aragũri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu, magongona mothe mathiũrũrũkagia andũ aku werũ-inĩ, magĩkanyita kĩndũ magatũũra na magaikara. Nĩ ndarenga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũyũ, na nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mwene thayũ, we mwene riri. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ. Hinya waku reke wonekane, Jesu, kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora, ũtonga witũ mũnene na wa magegania, na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai, nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ. Nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba. manyũmba. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda o ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno. Nao arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya. Ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku. Ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda ona rĩa kundera ti ithiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩ oho rĩa gũtũũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ na ũkamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno, mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku. Thigino ya andũ aya nĩyo ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba. Aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we mũrĩithi mwega, ndeiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩwe ndambararia, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndatũgĩria. Ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona manaruta, ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku, ndacineana harĩ we mwathani. Hũthia project ici mwathani, no provide nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere, mũrĩithi mwega, mothe gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, nĩ ũtorania waku, nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo ndeiga harĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Haleluya! Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nyumbũre mehia na mawaganu makwa, njarie mũgambo wa Ngai, nyambararie Ngai, na nĩgetha ndĩithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na nĩkĩo ndĩracokeria Ngai ũyũ ngatho, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, akiuga mũthenya ũgakĩa o ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma. Naguo mweri ũgarũrũke na ũhane ta thakame. Matukũ no marathiĩ makuhĩrĩirie ma gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Igeranio no irathiĩ iritũhĩte cia kũgeria atheru magwe. Ũũru no mũingĩ ũrathiĩ ũtutungĩirie ũkĩerekagĩra kũrĩ andũ arĩa athingu. No nake mũrũi mbaara njorua no arũgamĩte, no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na no eharĩrĩirie mũno kũũhotanĩra na gũkũhotanĩra we. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ akũhithe mũno harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Mũgambo nĩ mũigue, matũ maitũ nĩ mahingũkĩte na makaigua mũgambo wa Ngai, makaigua kiugo kĩa Ngai, na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ. Wega nĩ ũrũgame wega na magũrũ maku, wega nĩ wendithie ngoro yaku Kũhota gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ũyũ agũteithie mũno, Ngai ũyũ agũtungate mũno, na Ngai akũrũĩrĩre mũno. Jehova Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango ya andũ ake, no matirenda kũmĩgerera, ona angĩ matiraigua. Ona maigua matirataũkwo, ona mona matiramenya. No mũrango nĩ mũhingũre, na mũrango ũcio ũhingũrĩtwo nĩ tondũ waku ũũgerere ũmathie kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩmwe ngoro nĩ yũragwo nĩ hinya, rĩmwe meciria nĩ matharũkaga makahagaigio nĩ ndaimono, ona mĩĩrĩ ĩno itũ rĩmwe no ĩkoragwo ĩkĩenda no ĩkaga hinya na ũhoti. Ngoro ĩgakorwo ĩna wendo mũingĩ no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Wĩ ihinda-inĩ ta rĩu Ngai arokũhotanĩra. Ngai arokũrũĩrĩra. Ngai witũ arokũririkana we hamwe na ciana ciaku, na ũrĩa ũtarĩ na ciana ũririkanwo nĩ Ngai o ũguo-rĩ, noguo ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũgarũrũka. Tondũ mĩgarũ na arĩa matithagia, mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. No we nĩwe ũkũbatara kũmenyerera ngoro yaku na meciria maku. We nĩwe ũkũbatara kũmenyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na weherie itherũ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndũgataranĩrio hamwe na arĩa metagwo amena Kristo. Tondũ mũmena Kristo wa ihinda rĩrĩ nĩ mũhonoku okorwo ndũrĩ ũramenya. Ũguo ndũngĩmũtaũkwo na ndũngĩmũmenya. Mwatũngana nĩgetha agũkenie nawe nĩgetha ũmũkenie no nginya mũriuga Mwathani agocwo. No nĩ mũmena Kristo. Mũragocithia ngai cia thĩ nake. Nĩ mũhonoku, ena kora ta iria twĩkagĩra, ena thũmbĩ ta iria twĩkagĩra, ena nguo cia kĩhuruto cia ũtungatĩri, na erebo igũrũ mũno, no nĩ mũmena Kristo. Ũthamaki ũyũ ti mũkunderu, no andũ a ũthamaki nĩ akunderu. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhoera ngoro yaku na meciria maku, Ngai akũhe ũtaũku na ũmenyo, wĩmenye na wĩhande. Bwana asifiwe sana. To kĩgeranio kĩa andũ arĩa etĩkia nĩ kĩrekererie, na nĩ ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩirio o rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe ũnogaga, Caitani ndanogaga. Nĩ gũkũgeria, nĩ gũgũthing'ĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa ũtarenda. Caitani egũgũthing'ĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa ũtarenda mũthenya na ũtukũ. Tondũ atariĩ mũici. Arenda gũtiga ahuria kamwe na atigĩrĩre nĩ kaingĩra ũthamaki-inĩ wake. Na ndegũka na hĩa ũrĩa acoragwo. Egũka na thuti na tai na gĩthũngũ kĩingĩ na kĩbaranja na kĩnjeremani kĩingĩ na gĩkũyũ kĩingĩ na thimo cia gĩkũyũ ciothe itukanĩtio na cia Suleimani. Ngoro yaku ĩkĩgeria gũtebebio. Bwana asifiwe sana. No we wĩtĩtwo ũrũgame ũguo ũrĩ. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere ũhoro ũyũ na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kũrĩ Mwathani. Na we nĩwe Ngai ekũhũthĩra kũgarũra amena Kristo aingĩ. Na ngathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ waku, na ngathĩrĩria ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotwarana hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Ngai ũyũ arokũgitĩra mahinda marĩ mothe. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na ndakareke meciria maku matahwo. Ndakareke ngoro yaku ĩtahwo na ndũgathugundĩre Jehova ũru. Jesu ndathaithaga arutwo atĩ nĩgetha matikanakue gĩkuũ kĩa ruo. Amathaithaga na akamahunjĩria na akamomĩrĩria nĩgetha ona gĩkuũ gĩoka magatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kĩrathimo kĩa Jesu Kristo harĩ atũmwo nĩ atĩ nĩ mũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra maya ndĩreka, o na inyuĩ-rĩ, mwaki-inĩ ũrĩa ndagerera no mũrĩgeraga. Amen. Ruo-inĩ rũrĩa ndagerera no mũrĩgera, tondũ thĩ nĩ ĩmũthũire, na thĩ nĩ ĩthũire kiugo kĩa Ngai. Arĩa marĩ kuo nĩ mathũire kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie, na ũmenye we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Ti kwamũrwo mwamũrirwo, niĩ njũĩ wamũrĩtwo rĩaku wĩ wiki. Rĩu tũkanyitithania ithuothe tũrĩ amũre a Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ wĩ thĩinĩ wa level-inĩ ya PhD ũngĩgerio na kĩgeranio gĩa certificate. Ũguo level ya kĩgeranio gĩaku kũringana na harĩa ũrĩ ũkamenya ĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mwana wa natharĩ rĩ, kĩgeranio gĩake rĩ, akĩrĩ gũkora nyina atarĩ kuo na gũkora iria rĩtarĩ ihiũ, rĩtarĩ icamũre. Agaikara thĩ hau akambĩrĩria kũrĩra tondũ ĩyo nĩyo level yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya we level yaku ya kĩgeranio ĩ igũrũ na Ngai akũhe meciria matheru na matherie na thakame ya gatũrũme mũno nĩgetha ũhĩtũkae kĩgeranio. Na kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai kũgwĩra haha, Jesu ahota gũcoka ũtarĩ ũreyoya. Ngai nĩ atũteithie na atũrekere. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Na nĩ mũingĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. No wona tuoima mwethia-inĩ, mwethia-inĩ nĩ harĩa andũ a Ngai mambaga gũthiĩ kũhurũka, mahoe kĩrĩra. Wĩra nĩ ũgũcoka nomo. Wona ndoima mwethia-inĩ, gĩthomo nĩ tũgũthoma, ũrutani nĩ tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na rĩu maũndũ marĩa matigarĩrĩire nĩmo maritũ, marĩa ũtigarĩtie kũigua me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩmo maritũ gũkĩra marĩa ũiguĩte. No nĩ megũtũma ũkinye level ya kĩgeranio, no nĩ ũkũhĩtũka tondũ ndũkũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na he mũtumia ũmwe tũraririe nake aranjĩra ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana Wĩna ũgĩ mũingĩ, guoya mũingĩ, ũgĩ, guoya na ũmenyo. No nĩ mũndũ wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩira na ndũgetĩkĩre kũgiwo nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kũgiwo nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre gũtangana na kĩrĩndĩ. Mathia ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31. Reke njokere kamũraini ga 23 na 24 na ndikwaria ũndũ tũrũge tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 31 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, Ĩ ti-itherũ makahaana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, namo magakora, magaakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Marakara ma Jehova nĩmahurutanĩte mũno, Bwana asifiwe sana, nĩmonekete matariĩ ta kĩhuhũkanio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No megũkora mũndũ ũrĩa mwaganu na mekũmũkora ta kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ, marakara marĩa meĩ ma Jehova matikahũahũa, Tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo magakuũka, nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini ĩno, nĩ ndĩronaga nĩ kũrĩ maũndũ itegũkũhitha, na ndiraharĩrĩirie kũmahitha, no nĩ ngũmaria thĩ ĩno yothe ĩinaine. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwaria ũthamaki wa nduma ũrĩa ũtariĩ, na rĩu nĩ ũgũtaũkwo nginya nĩ mũhonoki arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũguo ũkamũtaũkwo ũkona ũrĩa nĩ mũmena Kristo. Na nĩgetha ũkinye rebo-inĩ ĩyo nĩ ũrabatara maitho ma kĩroho, nĩ ũrabatara mwarĩrie wa kĩroho, nĩ ũrabatara mũiguĩre wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngũkũruta na ũhoere mũno. Amen. Na nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo. Na mũtikehĩngĩca rĩngĩ kana mũhĩngĩcwo rĩngĩ nĩ mũndũ kũrũgama na kuga Mwathani arogocwo, Bwana Yesu apewe sifa. Ũrĩmũmenyaga nginya ngoro thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Petero akũranire Anania na igongona, akĩmuona nginya thakame thĩinĩ nĩ aihũrwo nĩ maheni, akĩona meciria make na ngoro yake nĩ maihũrwo, nĩ aihũrwo nĩ ũhinga. Akĩmenya ndarataũkwo Petero e thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩamũririe gĩthaka kĩoima o mbeca icio, wahenia roho mũtheru wa Ngai biũ. To roho ũyũ rĩ, arona nginya nyama cia Anania igĩthugunda ũrĩa igwĩka na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya rebo-inĩ ĩyo ya Petero, ariũ na ithe witũ, nawe wĩharĩrie kũrarakwo matũ, wĩharĩrie kũrarakwo maitho, ũrorete ũguo ũgakora no kũrĩra ũrarĩra. Ũĩ maitũguo nĩ mũhonoku, ũĩ thoguo nĩ mũhonoku, ũĩ arata aku nĩ ahonoku acio mũrĩa na mũkanyua nao, no nĩ ngũkũruta ũkinye rebo-inĩ ya Petero, ũkũrane andũ. Menya nĩwe wĩtĩtwo nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiragũthire mĩgamba ĩrainaina? Ũrutani no anga ũkĩrĩ kũndũ ũgĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Eheria itherũ rĩothe, weherie ũhinga wothe, Ngai akũhe muonere wa kĩroho, mũiguĩre wa kĩroho, na mũthugundĩre wa maũndũ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũrutani ndũthiraga, nĩ ũkũrekererio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Mĩgamba ĩinaine kana ndĩinaine, ũyũ ũthamaki wa Ngai ndwĩcenjia. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũheagwo andũ arĩa Ngai endete. Hitho cia ũthamaki wa igũrũ nĩ ihithũrĩirio andũ arĩa Ngai endete, na hitho cia ũthamaki wa nduma Ngai no amaguũragĩria. Na tondũ ũthamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, na ũnyite mũno, tondũ ũthamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, na ũkoha tai, na ũgathondekwo thauti, nĩ ũhĩngĩcĩte andũ aingĩ, no we ndwĩhĩngĩcĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wĩharĩrĩrie. Na rĩu haha ndigũkwĩra woe ibuku na karamu. Ĩhĩ. Ti woe ibuku na karamu. Maandĩko moigaga kwĩ maũndũ Jesu ekaga, kwĩ maũndũ Jesu aragia mwana, Mariamu akamaigaga o ngoro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Marĩ ũkũiga ngoro Ngai arokũhe memory njega, marĩ ũkwandĩka no wega Ngai arogũteithia, tondũ ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũrũgame na riri waguo, andũ a Ngai marũgame na riri wa Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ tha. Ĩno thĩ ndĩrĩ tha. Thĩ ĩhana toro. Nĩguo ndera mũtumia wakwa, ona ũngĩtũra ũkomaga, gũtirĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũgagũcokeria ngatho ũkwĩre nĩ ũkomire mũno ĩ, nĩ thengiũ. O ũguo mwĩrĩ ũtacokagĩria toro ngatho, na toro ũtacokagĩria mwĩrĩ ngatho, ũguo no taguo thĩ ĩno ĩratũhingũrire na tũramĩmenya. Ndũkamĩtigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩrĩa Jesu witũ athire ũhiki-inĩ Kana ya Galili, ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe ira mũno na njĩra njariĩ mũno na ndĩratheka mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrathekire mũno ndĩ nyiki handũ ndĩrarĩ mahoya. Riboti nĩ atĩ mwanake ũyũ nĩoka na nĩakinya ũhiki na moka na nyina. Ũguo nĩ mwana na nyina. Nĩ anake arĩa mathiaga moimĩte ma nyina thutha. Thiĩi harĩ mwanake ũrĩa mũmwĩre ũrĩa mũbataire. Na hĩndĩ ĩyo Mariamu nĩ ahiũkĩte merĩ matatũ, harĩa nyeni ciakeragĩrwo, harĩa mboga ciakeragĩrwo, harĩa nyama ciatinangagĩrio, akĩigua irio ici ingĩ ciothe nĩ kũrĩ, no ndibei gũtirĩ gũkũ. Andũ nĩ mokire maingĩha. Na kũrĩa rĩ, ndũgetie gĩa kũnyua gũtirĩ, tondũ matirĩ na ndibei. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Jesu akĩmũria, we mũtumia ũyũ, ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Mariamu akaiga ũndũ ũcio ngoro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu ndakĩandĩkaga handũ ibuku-inĩ, akĩigaga ngoro. Arĩa marĩ kitchen makĩrwo rogotai ndigithũ. Rogotai ndigithũ mũcihũrie maĩ. Nĩ njũĩ maciyũririe makĩnegenaga. Rĩu nake arutithagia andũ wĩra rĩu maĩ na ndigithũ irokĩra ha? Maĩ na ndigithũ irokĩra ha? Bwana asifiwe sana. Na tondũ mekĩrire maĩ na ndigithũ makĩnegenaga, makĩaragia, makĩonaga ta mararutithio wĩra mũru, nĩkĩo matacamire ndibei. Ũguo matingĩarĩ na ũira wa atĩ ndibei ĩyo, maĩ macio nĩ magarũrwo. Merwo tahiai mũtwarĩre mũtabania mathire, nyita ũkĩnyue maĩ gũkũ maũndũ marĩa tuonagio rĩ, mũtabania akĩanĩrĩra akiuga, kaĩ mũkĩambire gũkĩruta ndibei ĩrĩa njũru mũkũigĩte, acio nao makĩigua ũrĩa mekĩraga maĩ ndigithũ, Makĩambĩrĩria kwenda gwĩtanio na ndigithũ, nĩo mekĩrire ndigithũ maĩ. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ mũhithe. Nĩ kũrĩ me riko-inĩ na matiĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ maikarĩire itĩ cia mbere makanitha-inĩ no matiĩtaũkwo. Tondũ maronwo makĩrutithio wĩra mũru wa gwetha ndigithũ. Nĩ kũrĩ mena ithomo nene no matiĩtaũkwo gwĩ thiri mũtekũmenya. No nginya ndĩmũhe kĩrĩra gĩa thamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai endithie ũrutani ũrĩa Ngai ekũharĩrĩria kũruta kanitha wake kũiguĩka nĩ matũ-inĩ manene na matũ manyinyi, mũndũ wa kwĩrira erire, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Atĩ nĩ mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ngai aromũhe ũkuũku mũmenye ũhoro ũyũ wega. Ngũcokerera raini ĩyo ya 24. Ningĩ marakara marĩa meĩ ma Jehova matikahũahũa, uga ameni na uge ameni nene. Tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Amen. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ũngĩkĩmenya atĩ ũhoro wega ũtathomithĩtio nĩ mũndũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩmenya atĩa ũhoro wega? Ũngĩkuũka atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Ũngĩkuũka atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Kawariganĩrwo nĩ mũhabashi wa kuma kũrĩa kwa mũndũ mũka ũrĩa wetagwo Kandake. Akiuga ndingĩmenya na ndingĩtaũkĩrwo, tondũ Philip oirwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũyũ Mũethiopia nĩ ona andũ arĩa matagimaraga nĩ gũthoma athomaga, na athomaga gĩkũnjo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no ndakuũkĩte wega ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndamenyete wega ũhoro ũcio. Philip akĩmũria ũhoro ũyũ ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Atĩ athomaga akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamuri guoya. Arabu rĩu ũcio nũ? Gũkũ nĩkũ? Akirĩire kũ? Nũ ũyũ wakirire ta kagondu? Ũyũ nũ ũrerwo ndangĩakuũkire atathomithĩtio nĩ mũndũ? Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũmenya wega na ngwĩre tũtirĩ tũrakinya ona wanuithi ya ũhoro ũrĩa twarĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia. Hey. Na Ngai aromũrũĩrĩra. Na Ngai aromũhe wendo wa kũigua ũhoro ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na rĩrĩ, githĩ mũtironire no mũninwo ũguo? Mwakĩninwo atĩa mũtamenyete ũhoro ũrĩa Ngai arenda? Yes. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa arutwo erĩ magĩthiĩ Emau. Arutwo Jesu Kristo, mwathani oka na matimũtaũkwo. Ũgĩ ũyũ nĩguo tũrenda wa gũtaũkwo. Nũ woka? Nũ woka in our midst? Nũ ũyũ warũgama? Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya rĩrĩa mamenyire mwatũrĩre wake wa mũgate, rĩrĩa abreakire the bread, makĩmenya ũhoro ũcio wega, makĩhingũka maitho. Haiya, ũyũ ũratũra mũgate rĩ, akĩrĩ mũthuri ũrĩa twarehane nake ũrĩa tũkorire harĩa stage ya magomano, harĩa street-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩwonire rĩrĩa we ũgũthiaga kũhana ta ũngĩgũra makorobia ma njĩra, nĩwona ona no Ngai ũkwarĩirie. Nĩwona we rĩrĩa nawe ũkwendaga gũthiĩ ũkĩrĩaga mbembe cia kũhĩhio. Twera na ĩhĩ reke twambe tũthiĩ fellowship, reke twambe tũthiĩ fellowship. Mũthuri ũyũ githĩ to ũhokire. Rĩrĩ meciria mekũhũgũkĩte makarora makorobia-inĩ rĩ, Rĩrĩ meciria mekũhũgũkĩte makarora mbembe-inĩ rĩ, tũkorire mũthuri ũyũ haha gatagatĩ na twatwarana, arabu nginya twamũcinũra. Andũ maracinũra nginya mwathani, na nĩkĩo ũrona itherũ rĩingĩhĩte ũguo kanitha. Nĩ rũgendo rwa Emau atĩ mũthuri ko ũtũraga Jerusalemu wĩ wiki, ko ũtaiguĩte maũndũ marĩa marĩ kuo, ko ũtarĩ matũ mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. No ngagoca Ngai, Jesu acinũrĩirwo bara nĩ arutwo, ti kĩgongona-inĩ. Akinya kĩgongona-inĩ akĩoya ucukani, akĩenyũra mũgate, makĩhingũka maitho. Ũyũ nĩwe tũgũtwaranĩte nake. Rĩrĩa ũgweciria kwehũka mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkũhingana maitho nginya ma kĩroho. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Mũndũ ũrĩa ũrĩ mwendi gũtaarwo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩ mwendi kũmenya. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime. Atĩ ningĩ marakara marĩa meĩ ma Jehova matikahũahũa. Tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ eh, akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Nũ ũyũ ũgũkinya ngoro-inĩ ya Jehova amenye ũrĩa ngoro ya Jehova athugundĩte? Ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gũkinya ngoro-inĩ ya Jehova, meciria-inĩ ma Jehova okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Akamenya ũrĩa Ngai arenda, akamenya ũrĩa meciria ma Ngai matariĩ. Nao andũ a Ngai rĩrĩa makoma magekĩrwo ũhoro ũcio na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmanyitithania. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka. Angĩkorwo twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria Mwathani-rĩ, reke tũkuũke haha na tũkuũkĩre thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkuũkĩre thĩinĩ wa Theophilus Church, na inyuĩ mwĩrwo ũndũ mũgateng'era na mũgathĩka, tondũ ũremi, ũremi, mwĩna koremi kanini. Na gũtaraira nĩ ndĩrekĩte na nĩ bangĩte gũgeka rũciũ. Tiga. Ndagĩka-inĩ ĩyo waigua mũgambo, aria na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo tondũ twĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, rekei tũkuũke na tũthikĩrĩrie gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Ti mandoindo, ti sarakasi, nĩ gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderire mũndũ nĩ kũrĩ gĩthomo ũngĩthoma wage kũrĩanĩra nginya na mamu wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wage kũrĩanĩra nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao na ti kwenda. Hĩ, tũrabatara ũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Tũrabatara twaigua tũgateng'era. Na ũgeka ũrĩa Ngai arenda. To kĩgeranio gitũ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno, no andũ aingĩ matihĩtũkaga. Andũ aingĩ matihĩtũkaga. Ngai nĩ atũteithie. No njarie mĩgambo mĩritũ, no ĩkorwo nĩ mĩhũthũ mũno harĩ we. No njarie mĩgambo mĩhũthũ, no ĩkorwo nĩ mĩritũ mũno harĩ we. No tũingĩre ũrutani-inĩ, ũkorwo nĩ mũritũ mũno harĩ we, kana ũkorwo nĩ mũhũthũ mũno kũrĩ we. Ũguo hoya Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmũthomere thĩinĩ wa Jeremia 31 na nĩyo rĩu twaingĩra, tũthome kahora kahora. Tũcoke twĩcirie ũhoro wayo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ihinda rĩu-rĩ, nĩngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Raini ya kerĩ ĩroiga atĩa? Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, andũ arĩa maatigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩmetĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ, o hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Haha ũririkane Isiraeli nĩeriragĩria mũno kũhurũka, nĩtũkwaria. Nake Jehova Aanyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, 'Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tondũ ũcio ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi, ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria raini ya kana. Na nĩngacoka gũgwaka nawe, ũikare ũrũmĩte, wee mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩrĩrũo ihembe, na ũcomoke rũĩmbo-inĩ rũa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno, ũcomoke rũĩmbo-inĩ. Amen. Rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. O na ningĩ nĩũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo, macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O na ningĩ nĩ ũgaacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande, Bwana asifiwe sana, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, coke kwĩhũnĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maciaro mayo. Nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, 'Ũkĩrai twambate tũkinye Zayuni he Jehova Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũtaũkwo nĩwe ũrĩa arenda, na ũrĩa atariĩ, na ũrĩa ahana. Ah, kaingĩ na kaingĩ ũngĩigua ũhoro wa andũ arĩa matigirio nĩ rũhiũ rwa njora, atĩ nĩ metĩkĩrĩkire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka, no nyende twĩtĩkĩrĩke twĩ matigari ma ũhonokio. No nyende twĩtĩkĩrĩke twĩ matigari ma ũhonokio kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nyende twĩtĩkĩrĩke ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, ũhoro-inĩ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrutani ũrĩa wa ma, kiugo kĩrĩa kĩa ma, twĩtĩkĩrĩke. Tondũ ũrutani ũyũ nĩ mũtihangie, nĩ mwatũrange, andũ nĩ mehũnĩtie naguo, andũ nĩ metongetie naguo, andũ nĩ magerete njĩra itagocithĩtie Ngai, o makiugaga tũrĩ a ndini ĩno. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ atũteithie twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari ma wĩra wake, twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari ma ũhonokio na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ matigari ma ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩgongona gĩa Theophilus gĩtĩkĩrĩke nakĩo gĩtĩkĩre gũkorwo nĩkĩo matigari ma ũhoro ũrĩa wa ma. Ona mwathingithĩrio itherero kana rũgũrũ kana rũgongo kana kĩanda, mũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkarũgama wega ũhonokio-inĩ wa Ngai, tũkorwo twĩ matigari mamwe ma marĩa matarainamĩrĩra andũ nĩ tondũ wa ũtonga wao, nĩ tondũ wa hinya wao, nĩ tondũ wa ũthamaki wao, nĩ tondũ wa igweta rĩao, tũkorwo twĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Tũkorwo tũrĩ andũ mekũranĩte na andũ memenyete na andũ metaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Arahũka, tiga kũgonderera, tiga gũkoma, nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai, ũigue kiugo kĩa Ngai, ũigue hinya wa Ngai, na ndũkehoke mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, rũgama wega arĩ we. Arĩrĩria ũthamaki wa Ngai, warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nigetha ta ũrĩa kiugo kĩarĩkĩrĩria line, chapter 30 line ya 24, tũkuũke tũmenye ũhoro wega. Ndũngĩmenya ũhoro wega wĩ toro, na ndũgatue ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ ũngĩtua ũndũ mũtugo ũrigagĩrĩria gũkorwo a cult. Ũgetĩkĩra kwerũhĩrio hinya o mũthenya o mũthenya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũgetĩkĩra kwerũhĩrio ũũgĩ o mũthenya o mũthenya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ moĩ maũndũ mothe. Andũ acio nĩ andũ aritũ. Wathiĩ ku haiya na nĩguo ona nĩndĩrĩigĩte atĩrĩrĩ, ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũrutana, niĩ to ũkona ndirĩ ndaũigua, to ũkona ndirĩ ndaũtaũkwo kana ngaũmenya, reke njĩtĩkĩre nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrarutana. Ũrĩa ũtoĩ uga ndũĩ. Ti kĩhĩtahĩtano, ti macindano, nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru. Amen. Ũrĩa itarĩ ndaigua reke njuge ndirĩ ndaigua, ũrĩa itarĩ ndona reke njuge ndirĩ ndona. No rĩu andũ aingĩ mendaga gũtuĩka aiaiaiaiaia, exactly hau nĩho ndĩrathomaga na ndĩraigua kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria. Ũhoro ũcio nĩ wakwa, nĩ ndĩrawonete. Menyerera mũno, menyerera mũno. Ndũkarutwo kĩrathi kĩa Roho Mũtheru tondũ nĩ ũkĩũĩ. We ũkĩũĩ. Ona niĩ menyerere mũno ndikae kũrutwo kĩrathi-inĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno, menyerera ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũruta tũkuũke, tũmenye wega mahinda marĩa tũrĩ na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na wona twakuũka ariũ na arĩ ithe witũ, gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ. Gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ. Wona twakuũka, to twĩ mahinda-inĩ ma kwenda kũmenya ũũgĩ, ũmenyo, kwenda kũmenya mũno ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiĩtoria tũtarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtiĩhota mbara tũtatongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtarĩithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa tũtoĩ tũkoiga tũtiũĩ, ũrĩa tũtamenyete tũkoiga tũtimenyete, tondũ Roho wa Ngai nĩarona kwĩ maũndũ tũtakuũkĩte thĩinĩ wamo, ona nĩ kwĩ maũndũ itakuũkĩte namo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 31 na nĩ tũkwambĩrĩria Mahinda marĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega. Na hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Na ũtonga nĩ ũikagio tĩri-inĩ. Indo cia thĩ nĩ cikagio tĩri-inĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthikĩka. Mwene muoyo wa tene na tene nĩ Jesu Kristo. Ona ahingĩrwo na ihiga rĩigana atĩa, ndaikarire kuo no oimire. Ona thigari ciarangĩra kaburi kau, no oimire. Matigirwo hau marangĩire kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũmenyo, tũkuũke tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gitĩra andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Rathima wĩra wa moko mao na makĩgayana indo iria njega na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Jehova reke makaheanaga makenete, matarĩ na meciria mathũku kana ngoro njũru. Nao mahanda Mwathani ndũkanarege magethe. Reke magethe na mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ona niĩ ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel, Ngai wakwa Mwathani wakwa na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha wĩra waku na arĩa othe tũrĩ nao, ndamahitha na thakame ya gatũrũme. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880 100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.